Ithimi cia kĩmumu cia mũrimũ wa COVID-19 iria cirũgamĩrĩirwo nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ cirugũrĩtio icigo-inĩ 17 kaunti-inĩ ya Nairobi, kũrĩa cigũtwarithio na mbere kwa ihinda rĩa thikũ 2. Abithaa mũnene wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, Ouma Oluga, augĩte rĩrĩ mabũrũri mangĩ magũmĩirwo nĩ mũcoka wa mũrimũ ũyũ, ithimi ici nĩ cigũteithĩrĩria kũmenya harĩa bũrũri ũrũgamĩire harĩ gũtamba kwa mũrimũ ũyũ. And this second round of testing is meant to help us know where we stand right now, so that we can plan very well. I think, as you have seen in many countries in the world, they are experiencing second waves. It's very important for us to prepare for it. It's very important for us to know where we stand. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũrĩ na matanya ma gũthima andũ 3,400 o mũthenya, mũigana ũrĩa maugĩte no ũthiĩ igũrũ kũringana na ũrĩa mũingĩ ũreyumĩria. The results will be within 24 to 48 hours. That's about 1 or 2 days. But it also depends on the amount of workload that we shall have. Nimeamua kupima nijue kama nijulikana kama niko na corona ama sina. We are seeing a bit of relaxation in terms of behavioral measures that people are taking, physical distancing, hygiene measures, and that is something that the Ministry of Health has made very clear as a concern, that we cannot put down our guard. COVID is real. Ona gũkĩrĩ ũguo, maumĩrĩra rita rĩrĩ makũheanwo na njĩra bacĩrĩre, rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũkiuga rũtigũcoka kũgĩra arĩa manyitĩkana na mũrimũ ũyũ ũrĩa maragĩragwo hau kabere kũhũthĩra ambulance na andũ methaĩte, ĩndĩ marĩmenyithagio thimũ-inĩ na kũmenyithio ũrĩa magwĩka nĩguo kũnyihia gũtambia haho na mũthutũkanio matũũra-inĩ. Don't fear about the results, because when the results come, we'll be able to inform you and we'll tell you how to stay. We are not coming for you as we used to be, but we'll be able to contact you and tell you how you are supposed to behave, so that we don't spread with others. Ithimi-inĩ cia mathaa 24 mahĩtũku, andũ 616 nĩo manyitĩtwo na mũrimũ ũyũ, rĩu mũigana wa arwaru a COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ ũkĩhinga 48,000 na 196. Andũ 104 nĩo mahonete, mũigana wa ahonu ũkĩhinga 31,752. Ona gũkĩrĩ ũguo, andũ 12 nĩo makuĩte, mũigana wa ikuũ rĩu ũrĩ 825. Kaunti ya Nairobi nĩyo ĩthiĩte na mbere gũkuua mũigana mũnene wa arwaru a COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kenyugo Mwaura.